Thirikari ya Laikipia kugerera ministry ya urimi kaunti-ini iyo ni yambikite mutaratara wa kuhitana na ungumania na wendia wa bataraitha makumbi-ini ma thirikari arĩ ta njĩra ya kwenda kumenya uria bataraitha ino iheanagwo kuri arimi. Akiaria ari wabici-ini cia kaunti ino, Ngavana Nderitu Muriithi augite ni athite ruhonge rwa urimi unyitanĩri-ini na utongoria wa makumbi maya niguo kumenyeke kana arimi ni magunikite niyo. Kungi nakuo ruhonge rwa ugendi kaunti-ini ya Baringo ni rukoretwo na thina thutha wa mikawa minene kumomoka kuumana na rũĩ rwa Baringo kuna hũgũrũrũ ciake na oho kuhofaniria mikawa undu uria uhotometie ugendi na gutiga makiria ma aruti wira 80 matari wira mwena ucio. Kuri uguo ruhonge ruru ni rureyukiriria kuona mikawa meingi riu ni ihingũrĩtwo na guthondeka mieke ya mawira kuri mbeũ njĩthĩ. Kuringana na murugamiriri wa mukawa wa Soy Safari Lodge ni mamukirite makiria ma gicunjĩ kia 70 harĩ igana kia agendi. We are happy to say that we were able to register 75% bed capacity. So we hope this will continue this season. Tugicenjeria kambuni ya Safaricom ni nyitanĩire na PayPal nigetha guteithia gutuma mbeca nja wa bururi ona kugura indo kuma endia anja wa bururi. Mutaratara uyu ni ukuhingura njira cia wonjoria makiria. Oho athuthuria a motungata ma M-Pesa ni mekugunika kumana na wongerereku wa agents a M-Pesa nginyagia muigana wa 140,000 handu-ini ha Kameme wonjoria. Ritwa riakwa ni Wanjiku wa Kahiu.